Irua thĩinĩ wa ũndũire wa Gĩkũyũ nĩ ũndũ ũkoragwo ũkumĩtio mũno, makĩria rĩrĩa mwana arĩkia kĩrathi gĩa kanana, rĩkĩoneka gũkorwo arĩ rũri rwa mũndũ gũtigana na ihinda rĩa wana na kwambĩrĩria mũtũrĩre wa ũgima. Ona kũrĩ o ũguo, irua rĩa matukũ maya nĩ rĩcenjetie mũno gũkĩringithanio na matukũ ma tene rĩrĩa andũ maruaga na marika. Matukũ maya andũ magĩthiĩ kũruithĩria ciana ciao makanitha-inĩ, ũndũ ũrĩa ũratũma amwe ta Julius Macharia kuona ũndũire ta ũngĩhuka. Mara wazee wakitangaza watoto waletwe kwao, wako na hiyo light ya kwa maana wa device kukua Kikuyu hasa. Igongona rĩu rĩkĩhumbwo riri nĩ athuri a Gĩkũyũ hamwe na atongoria a makanitha arĩa mahũthĩrire kanya kau gũkundia anake acio kĩrĩra ĩrĩ ta njĩra ya kũmarũnga mĩtugo. Wale vijana ambao walitahiri na wakapewa maiza na wazee. Tumeona hawajakunywa pombe, hawakunywi pombe na wako na tabia mzuri. Na ndio sababu tumewachukua wakuje wapewe waungane na wengine wapewe mawaidha na walide. Kũringana na Macharia Kimani, ũrĩa nĩ mũciari ũmwe wa imwana ici, augĩte andũ nĩ makoretwo matiganĩirie ũndũire wao, kũrĩa aingĩ matwaragwo kanitha-inĩ makaruĩre kuo, handũ-inĩ ha kũrũmĩrĩra makinya ma ũndũire na ũguo kũrũo nĩ kĩrĩra gĩa tene. Wakikuyu hasa wajaribu sana kuletea wazee wa Murang'a watoto wao ili watahili. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Agĩkũyũ kaunti-inĩ ya Murang'a Kĩari wa Rũgami akĩmakinyũkithia ciĩgiĩ bata wa irua na ũrĩa mabataire gwĩka thutha wa kũrũga ngathĩ ya wanake. Athiĩ kĩganda acoka oimĩra ndegiĩ gũikara ũrĩa maigĩkaraga na aciari ake. Na Mũgĩkũyũ nĩ oĩ ona aciari aya nĩ moĩ na twamaharĩirie ũguo atĩ mwana ũyũ rĩu twakũigagira na kũu kwa nyina wao. Ona twakunyitanĩra na ciana icio ciao cia airĩtu mũno tondũ kwahota kũgĩa magerio marĩa mangĩtũma atuĩke mũndũ mũrume kana wĩna thahu. Hihi he ũgwati o wothe mũndũ angĩcemania naguo angĩaga kũruithio na njĩra ya ũndũire wa Mũgĩkũyũ? Maũndũ marĩa makanĩtio nĩ rũrĩrĩ, marĩa makanĩtio nĩ aciari ao, marĩa makanĩtio nĩ thirikari, maikare makanĩtio, matigakĩnyitwo nĩ thahu. Na makinyitwo nĩ thahu makĩgĩa na kĩrumi. Kimani Gĩthaiga agĩkũmithia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kũrĩ mbeũ njĩthĩ iria ikoretwo igĩtwarĩrĩria mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Oho nĩ morĩtie Akenya gũikarania na thayũ na ũrũmwe na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna gĩthingithia gĩa kĩũteti. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Waweru.